Mwiroreri wa Kameme TV ino ni tabarira ya turumanire ni njitagwo Wathwi wa Mwirore na muthenya wa mothe tucerete nginyagia kaunti-ini ya Laikipia mwena wa Nyahururu na turi mukawa-ini wa The Falls Hippo Point hakuhi na kirurumo kia mwena uyu wa Nyahururu. Mwiroreri wa Kameme TV ndagwo Chef Eric tutagira mukawa-ini wa Hippo Point Nyahururu. Umuthi tuko tugithondeka juice ya cocktail. Tuko tukihuthira mutukanio wa matunda. Haha ndina mahembe, avocado, pineapple na irigo na melon na matunda ma thakame. Twatua gucitukania tugwikira cukari na maaĩ thiini. Tucoke tuciikira jagi-ini ino ya blender tucihure. Ugithondeka juice ya cocktail ringi ni wi mucii wenda guthondeka ringi ngirathi ta 2 ukuhuthira ngirathi 1 ya maaĩ na portion ya matunda ta ngirathi iyo imwe. Matunda ma maitu tukumatinia tucunje tunini twikire kacukari ni undu wa kubalance mucamo wa matunda. Tuongere maaĩ nigetha mahote guthĩĩka. Tukumahũra ndagĩka ta 2 ũguo kana 3 nigetha makorwo mahinya biũ, na no nginya tũrĩ mĩcunga ni undu wa fiber ya kindu ta pineapple, kindu kina fiber, itunda rina ndigi. Matunda maitu riu ni mathiku. Riu tucungire haha. Juice ino ya cocktail ndibataire gukorwo iri ndweku, ndibataire gukorwo iri mata kidogo. Riu juice itu ĩ tayari. Gaka nĩ ga straw ga gũteithĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ũranyua. Mwiroreri wa Kameme TV, ĩno nĩyo juice itũ ĩrĩa twathondeka mũthenya wa ũmũthĩ. No wĩ mũciĩ ũngĩenda gwĩthondekera no wongerere tũindo ta beetroot thĩinĩ. Ũmũthĩ twahũthĩra cukari wa kawaida, no nĩ kũrĩ cukari ũngĩ mũndũ angĩhũthĩra wa castle sugar, na harĩ andũ angĩ maugaga rĩngĩ no ũhũthĩre ũkĩ. Tubataire kuhuthira ũkĩ ni kurehe mucamo ũngĩ ũtarĩ wa kawaida.